Oro miaraho mathomo gucokereria riri cioro 23 cia thukuru wa Mutuma imomokete gatundu. Andu makiria ya 300 mathiete na mbere gwetha wigito thukuru-ini wa Dagoretti Nyakinyua ona thukuru ikihinguragwo. Mathomo ma junior secondary gutharara arutani magitabania mirurungano gwothe bururi-ini makienda mandikwo wira. Mwanya mwiroreri ni kunyitanira na ithuĩ ũmũthĩ kũrĩ mĩaraho ya tarĩki 13 mweri-inĩ wa gatano mwaka wa 2023 twakunyita ũgeni mohoro-inĩ ma Inooro mĩaraho kũrĩa tũkwarĩrĩirie riboti kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Gĩkunyita ũgeni mohoro-inĩ maitũ niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Na rĩu tũkĩambĩrĩria mohoro ma Inooro mĩaraho rĩrĩ gĩthomo kĩracokereria ũmũthĩ thukuru wa anake na airĩtu wa Mutuma ũrĩa ũrĩ wa ndini ya Mang'u gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatundu ya Rũgongo nĩ ũtũngĩtio igũtha inene thutha wa cioro 23 kumomoka kumana na mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura. Mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũcio James Mwangi augĩte arimũ rĩu maragayana cioro 5 na arutwo 625 ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mwatĩkano mũnene akiuga nĩ marageria kũgacĩrithia ikĩro cia ũtheru na gĩkĩro kĩnene no gwaka cioro ici rĩngĩ kũrabatara milioni 2.1. Reke rĩu tũnyitanie na mwandĩki witũ wa mohoro Werũ wa Mwangi kuma mwena ũcio wa Gatundu atũtarĩrie ũrĩa maũndũ mahuana thukuru-inĩ ũcio. Nĩ ũhoro wa mana otogu warĩkia gũtarĩria nĩ atĩ kwa ihinda rĩrĩ ndĩ thukuru-inĩ wa secondary wa ndĩ wa anake na airĩtu wa Mutuma na gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Gatundu ya Rũgongo na kũrĩa tũragĩthiĩ na mbere na gũkĩrora ũrĩa mbura nene ĩrĩa ĩgĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ũrĩa ĩgĩkoretwo ĩkĩhutĩtie hihi irathi na cioro cia arutwo. Na thukuru-inĩ ũyũ kĩrĩa kĩhutĩtio na njĩra nene mũno kwa ihinda rĩrĩ nĩ cioro na kũrĩa cioro 23 cirĩkĩtie gũkorwo cimomokete kumana na mbura ĩyo ĩgĩkoretwo kuo kwa ihinda rĩrĩ. Na itakũrĩa marĩgu haha twĩna mwarimũ mũnene thĩinĩ wa thukuru ĩno bwana James Mwangi na nĩngwenda tũkorwo tũkĩnyitanĩra nake nĩgetha akorwo agĩtwĩra atĩrĩrĩ kwa ihinda rĩrĩ mwarimũ rĩ mũreka atĩa nĩ ũndũ wa gũtigĩrĩra ciana nĩ ciona handũ hega ha gũthiĩ bata. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ tũgeretie kuoya makinya ngũrani. Kĩndũ kĩa mbere tũgageria gũthondeka cioro emergency cigana ũna na tũgacoka tũkaria na arimũ metĩkĩre mahere cioro imwe ciheo ciana na nigetha o ciana cibate gũteithĩka na njĩra ngũrani. Na mũrona ta mũgũkorwo mũgĩtũmĩra mũigana wa mbeca cigana nĩgetha gũkorwo mũgĩaka cioro ici rĩngĩ? Gwĩciria no hoti mũnene wa kuga atĩ tũkũbatara mbeca cigana ũna no nĩ tũrarĩte mũndũ ũrĩa ũrũgamagĩrĩra ũhoro wa kũmenya bei ya indo gwakwo na nĩ wa public works turamwĩtĩte ihinda rĩngĩ turamwĩra tuge garama nĩ mbeca citacigana ũguo ingĩbatarania gwakwo cioro icio rĩngĩ na rĩrĩa mũico hĩndĩ twarĩtie nake anjĩria nĩ kĩndũ ta 2.1 million. Na ngĩrĩkĩrĩria ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ haha nĩ ndona twĩna mwarimũ mũnini wa mwarimũ thukuru-inĩ ũyũ wa Mutuma. Mwarimũ tũtwĩre atĩrĩrĩ nĩ tũĩ nĩ inyuĩ thukuru ĩrĩa njega mũno thĩinĩ wa gĩcigo kĩa mbunge gĩa Gatundu ya Rũgongo. Ndeto ĩno ya kũmomoka gwa cioro nĩ ũrona ta ĩkũhĩnga maumĩrĩra manyu kana ũrĩa mũkoretwo mũgĩthiĩ na mbere na gĩthomo kĩanyu? Thengiũ mũno nĩ tũrageria mũno ko ensure tũtingũhĩngĩcĩka nigetha tũhote gũtwarithia mathomo maitũ na mbere no nĩ challenge nene mũno gũkorwo tũtarĩ na cioro tondũ ciana nĩ igũkorwo igĩthĩnĩka no through counseling through kũmarĩria nĩ tũramenya nĩ makũrũgama na nĩ tũkũhota gũthiĩ na mbere. Maũndũ makĩhana gũkũ thukuru-inĩ ya Mutuma na nĩ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Gatundu ya Rũgongo nĩ ũhoro tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra naguo na nĩ wakĩigua kuma kũrĩ arimũ arũgamĩrĩri a thukuru ĩno makiuga atĩ ona thengia ya ũgwati ũrĩa ũkorete cioro cia iria cigĩtũmagĩrwo nĩ arutwo thukuru-inĩ ũyũ ti ũndũ ũgũkorwo ũkĩrũgamia gĩthomo na nĩ magĩthiĩte na mbere na gũikia mahoya kuma o wabici ya mũmbunge na wabici-inĩ ingĩ cia thirikari nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ maũndũ nĩ magĩkorwo magĩcokereria ũrĩa marakĩhanaga hau kabere.
Thegio muno wero wa Mwangi ni riboti ona riu tukirora kuria kaunti-ini ya Kajiado riri arutwo maracokereria thukuru kwamukira mathomo ma tamu ya kerĩ ni kuri na wagagu wa gicunji kimwe kia arutwo kuremwo kuhingura thukuru na arutwo aria angi. Kaunti-ini ya Kajiado gikundi kia aciari aria aikari amwe aria micie yao yahobanirio ni mai tauni-ini ya Kitengela kiugite gitire no hoti wa gucokia ciana thukuru kuona mĩiyũro wa matigire na hathara ya kurwo ni indo nyingi cia nyumba hamwe nacio ari mafuku na uniform cia ciana. Ona gutika family ici itanyihire igana ni cithiete na mbere kwamukira uteithio wa irio na indo cia muthingi kuma kuri andu a wendi mwega irorio iteithiririo na indo cia arutwo cia thukuru niguo ciana ciao itigacererwo gucoka thukuru. Ilinyesha ikabomoa manyumba zetu ikapita na kila kitu. Tuko na watoto hii plot sasa tumebaki bure. Hatuna hata mahali watoto wanalala, hatuna vitabu, hatuna uniform, hata machakula hatuna. Vitabu zimeenda na maji yote, wenyewe waana pesa, waana chochote ya kuenda mahali, sasa wamekuwa standard hapa tu. Na hata mimi nimeshindwa, sijui nitafanya nini kwa sababu kalamu, vitabu, uniform za watoto zote zilienda na maji. Tunatoa mwito kwa serikali yetu na wao ikaweze kutembelea watu, kwa maana watoto wengine hawataweza kwenda shule, hawana uniform, hawana hata pesa za kwenda pale. Uniform zilienda, wengine hata na mahali. Na serikali ikuje nao itume mkono wao, ameweke mkono wao mahali pale ili ikaweze kusaidia wale. Tukiuma Kajiado rutorore kaunti-ini ya Migori kuria mihango ya arutwo gucokereria thukuru igithia na mbere mĩena itiganĩte ya bũrũri. Aciari kuma matura maria magumirwo ni miaraho gĩcigo-inĩ kia ũmbunge kia Nyatike kaunti-ini ya Migori ni mamenereirie itua ria thirikari ria kuga thukuru ihingurwo. Kuringana na aciari aya itua rĩrĩ rĩgũcũngĩrĩria ciana ciao itigwo na thutha kĩmathomo kuona thukuru nyingĩ mwena ũcio nĩ ihobanirio nĩ mĩiyũro na koguo arutwo matingĩhota guthoma na oho barabara iria arutwo magĩrĩire kugerera magĩthiĩ thukuru itiragereka nĩ maĩ. Barabara itaragereka ni kwaraha mai o hamwe na thukuru igumirwo ni mĩiyũro niguo thĩna ũrĩa ũgũmĩire aciari a matura Manyora, Kabuto, Agugo na Modi gĩcigo-inĩ kia ũmbunge kia Nyatike kaunti-inĩ ya Migori. Nĩ thĩna ũrehete wagagu mwena ũcio kuona rĩu arutwo aingĩ matingĩhota kũhingũra thukuru na gũthiĩ na mbere na mathomo ona thengia wa thirikari gwathana thukuru ciothe ihingũrwo ũmũthĩ. Ni kulingana na hizi utaratibu wa serikali wanayosema kufungua shule haitawezekana kwa sababu barabara ni mbaya, njia ya kwenda shule ni mbaya. Kama saa hii nilipita kutoka Kisiwani kuja Nyandiwa, nimetoka Nyandiwa saa 1 mpaka saa hii sijafika Miuru, na mtoto je ataenda namna gani huko? Kwa hiyo nilikuwa naona kama ni upande wa shule wangojee kidogo hata wiki moja tu tuone dadiko namna gani kwa sababu mvua bado inaendelea. Aciari ariu marahoya thirikari yongerere ihinda ria thukuru kuhingũrwo niguo gũtigĩra mai maya nĩ mahũa niguo gwĩthema na ciana ciao gũtigwo thutha kĩmathomo. Majiko nyingi lakini watoto hawezi kuingia kwa shule. Kwa hivyo tunaomba usaidizi nyingi. Hata hospitali hakuna hapa karibu. Sasa ile unaenda hospitali mtu anaweza kufa hata njiani kwa ajili ya maji. Na hii barabara zetu pia si mzuri sana. If at all that the schools should be opened, the community will organize if they can get boats to ferry students or pupils from the higher place to the school. They normally when it comes like this they use boats. Even this time we are planning to hire some boats to ferry them to school. If at all the schools should be opened as directed by the government. Kuringana na aciari aya itua ria kuhingura thukuru ni rirahanyukirio ona thukuru ciothe itathũrimĩtwo. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Kate Muthoni. Tore icio ciĩgiĩ gĩthomo na ruo rũhonge rwa gĩthomo nĩ rũrĩtio kũnyitanĩra na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ matũũra-inĩ nĩguo gũthũrima ũkinyanĩru wa ũgima wa mwĩrĩ arutwo macoka thukuru nĩguo gwĩthema na kũgwatania mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩtuthũka na ĩrĩa ĩngiumana na mĩiyũro ya maĩ. Kũringana na marĩgĩtarĩ arutwo nĩ mabatiĩ kũheo ndawa cia njoka na kũrigitwo kũrwara mũrimũ wa malaria kumana na wĩingĩ wa rwagĩ.
rĩrĩ arutwo mohete thabarĩ ya gũcokereria cukuru rũtha rwa kerĩ rĩtana nĩ rĩikĩtio rĩa arutwo gũthũrimwo ũgima wao wa mwĩrĩ nĩguo matikagwatanie mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na mũiyũro wa maĩ. Measures iria tũbatiĩ tũkĩrora ithuothe twĩ hamwe as a society because this is a collective thing. Nĩ cukuru, nĩ mũciari na ithuĩ thibitarĩ. One, nĩ ciana cigĩcoka cukuru. Kwahota gũkorwo kwĩna outbreak ya cholera nĩ ũndũ wa mafuriko marĩa makoretwo mekuo. Kwahota gũkorwo kwĩna outbreak ya mĩrimũ ta malaria kana typhoid. Ũndũ ũrĩa tũngĩkorwo tũkĩra arutani to be on the lookout atĩ if any case ĩmwe ya report either ya cholera kana TB kana diarrhea makorwo me on the lookout will be ready to be ready to tackle those cases. Kũringana na arigitani, aramatia ũgima wa mwĩrĩ wa arutwo marĩ cukuru mabatiĩ gũkorwo na ndawa njiganu cia kũgitĩra mĩrimũ ta kũharwo, homa na malaria kumana na ũhoteteku wa kuongerereka kwa mĩrimũ ĩno. Dewormers kwanza, manake wamekaa nyumbani kwa muda kidogo, kwa muda kiasi, na wametoka nyumbani kula vitu, wamekula vitu mingi. Madaktari na wale nurses ambayo wako kule hospital, huko mashule, matrons, waweze kuangalia watoto vizuri. Mtoto akiwa mgonjwa wasimpatie tu painkiller, wampeleke hospitali apate matibabu ambayo itamsaidia. Aciari matinagia na ũigĩrĩrĩki wa gũthũrima kana mũrutwo nĩ acoka cukuru arĩ mũrwaru, makiuga ũigĩrĩrĩki ũyũ nĩ wa arũgamĩrĩri a cukuru, o tiga hihi mũrutwo ũrĩa ũrĩ na dalili ironekana ũrĩa ũngĩamba gũtwarwo thibitarĩ mbere ya acokete cukuru. Niĩ wĩra wakwa ũkoragwo ndarĩkia shopping no kũmũtwara cukuru, no ndirĩ ndakorwo na rĩciria ta rĩu, no akorirwo mũrwaru hĩndĩ ĩyo nĩguo ngoragwo na rĩciria ta rĩu. Gwitũ kambũ-inĩ makoragwo na ũigĩrĩrĩki ũcio, na nĩ tũkoragwo na ndagĩtarĩ cukuru, so mwana angĩkorwo na any problem cukuru nĩ ĩkoragwo under that care. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Thengio Gĩkunga nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, makiri ma arutani a junior secondary kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ manyitanĩire na aruna guothe bũrũri-inĩ magĩtabania mĩrũrũngano. Arutani aya maigĩte mĩro thĩ thukuru igĩcokereria gĩthomo tamu ya kerĩ, magĩtetia thirikari nĩ kwaga kũmandĩka wĩra ũrĩa gũbatiĩ, na kwa ihinda rĩa mwaka na nuthu makoretwo mandĩkĩtwo na kandarathi. Arutani aya nĩ merĩga gũthiĩ igoti-inĩ na igoti rĩgĩathana meherio kwandĩkwo wĩra na kandarathi, no thirikari ndĩrĩ ĩrahingia watho ũyũ, na rĩu maugĩte nĩ magũthararia gĩthomo kĩa junior secondary. Igoti rĩratuire itua atĩ ithuĩ twĩ illegally interns, ithuĩ tũbatiĩ gũconfirmwo, tũbatiĩ gũtuo arimũ arĩa mekũrĩhwo on permanent and pensionable terms. Na ũmũthĩ twĩ haha twĩre thirikari, twĩre TSC, twĩre Nancy Macharia, twĩre othe mate igoti, matige gũtwĩka matharao. Ithuĩ nĩ twĩrutĩire harĩ mwaka ũcio ũmwe na gũtũrĩha mbeca iria maratũrĩha mbeca nini, mbeca itangĩhota ona gwĩka ũndũ. Ithuĩ tũrĩ aciari, ithuĩ nĩ tũrathomithia ciana, twĩna nyũmba tũrarĩha, marenda maũndũ macio mothe twĩke nakĩ, na tũtigũtuĩka aici. Twathiĩ cukuru ona tũgatuĩka demoralized tondũ tũtingĩhota gũcithomithia ciana tondũ thirikari ndĩratũmotivate. Na menya twahinyĩrĩrio gũtirĩ ciana tũgũthomithia, na ciana iria cirahinyĩrĩrĩka nĩ cia mũthĩni wĩ Kenya ĩno, tondũ itonga ciothe iratwara ciana private, na private ĩna arimũ, na international school ciana cianyu mũratwara ku public school ĩrĩa ĩna arimũ aya marahinyĩrĩrio. Koguo mũmenye twaga gũcompensate, twaga kũrora wega na igoti, CBC nĩ yakua. Rĩu rĩ angĩkorwo twĩ illegally employed rĩ, TSC nayo nĩ ĩratũkanire rĩ, ĩrauga twĩ employed ta painters rĩ kana ta cleaners rĩ, tũgĩthiĩ cukuru kũgĩra kĩ? Tunaongozwa na katiba ya 2010. Yes. Kama wamechoka watoke kwa serikali, Mungu liingie. Tukiuma kũu kaunti-inĩ ya Naikuru, ona kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi, arutani a junior secondary marokire kwĩyumĩria barabara-inĩ kuonania marakara mao, makuĩte ibandĩko ironanio menyamaro iria makoretwo makĩgererio makĩria ma mwaka na nuthu. Arutani aya maroretie marakara mao wabici-inĩ itiganĩte cia rũhonge rwa gĩthomo kaunti-inĩ ĩyo, magĩtetia kwaga kwandĩkwo nĩ thirikari. Mehĩtĩte yure kana rĩare matiracoka irathi-inĩ nginyagia mathikĩrĩrwo na mandĩkwo wĩra wa mũcara.
Walimu wote Kenya hii leo tuliwaambia hatutakuwa madarasani. They told we are joking. We have come here to send the message clear that if the government is not going to adhere to the court ruling, hata sisi tumesema tutakuwa barabarani kusukuma wao wakuje kwa mesa vile koti ilisema. So if they are not going to comply with the court ruling, hata walimu hawata comply. Hii ni rehearsal. The real maandamano will be ongoing the whole week, the whole month, mpaka ile siku watakuja kwa meza, so that the message is one: confirm JSS teachers. Ule mwaka moja ambao tulikuwa under internship, tukafanya mwaka moja tukalipwa 17,000. Na koti kasema internship is illegal. Kwa hivyo tunasema we are going to be compensated. What do you want? Compensation! What do you want? Compensation! Yes! Comrade! Power! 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 Compensation! No! Punda amefanya nini? Amechoka. Punda hata anakufa sasa. So we are here to address the nation and to address Nancy Macharia in particular, who has decided to become deaf. Ni kama hasikii when the parliament and when members of parliament are mentioning that we are going to be confirmed. So she's now pretending that there's no money, and yet they want to promote teachers. We are tired and we're not going to report to work. We are not going to report to school. They have already told the parents not to take their children to school. Wanafunzi wako nyumbani right now as we speak. So we want them to know that we are not shaken. These teachers are trained teachers. Yes. They are our colleagues. Yes. And treating them like quacks shall not be allowed. Yes. So we are sending a message to this country that learning shall be paralyzed until the luring of the courts is appeared. And also we want to send a warning to TSC. Yes. The business of intimidating these teachers and other teachers for fighting for their rights. Yes. We shall come for you, and we are telling those commissioners and those directors in our counties that you have no powers over the citizens of this country. Yes. Power! No compensation! Tagitigana kuu Tharaka-Nithi ona kaunti-inĩ ya Murang'a maũndũ no ta maya. Arutani a junior secondary kuu makĩrũrũngana. Tũgĩthiĩ na mbere mĩhang'o ya mathomo thukuru-inĩ wa anake wa Karia Kirinyaga nĩ thararĩte kwa ihinda thutha wa aciari kũrũrũngana makĩregana na itua rĩa TSC rĩa gũthamia mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ nginya kaunti-inĩ ya Embu. Nĩ itua rĩtetetio nĩ atongoria kaunti-inĩ ĩyo, kũrĩa mũmbunge wa Kirinyaga Central Gacoki Gĩtarĩ hamwe na mũthikabu mũnene wa kanitha wa ACK Diocese ya Kirinyaga Joseph Kibichwa makũmithĩtie. Boni wa Thuku nĩ aratarĩria makĩria. Nĩ aciari thukuru-inĩ wa Karia ũrĩa ũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga Central marũrũnganĩte makĩregana na itua rĩa TSC rĩa gũthamia mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ. Aciari aya maugĩte atĩ mũrutani ũrĩa ũrathamio thukuru-inĩ wa akoretwo arehete mogarũrũku manene, na koguo guoya wao nĩ mogarũrũku maya makinyio mũthia. Rĩu ithuĩ aciari ma community ya Karia tũtĩ makenu nĩ tũrakenerera cukuru ĩno na nĩ itũ, na rĩrĩa tũronete kĩambara nĩ tũrakenete, na ũrĩa twakora thirikari nĩ cenjirie njerũ yarete mũndũ ũngĩ aretwo Alexander. Rĩu tũrorie thirikari tucokerie njerũ nikethendere athie na mbere na kwambaria cukuru itu. Mbere discipline guku ni okire wega tondu ciana ciago magigoka gutugia nginya guku missionary matigomaga ukiwa lemone mendire nginya kubebia ndomu na maundu acio mothe mathirire ithomo iguru mbathi ya meithe mitu makithoma no mamiguraga no kani bingo eragurirwe riu turarigwo ucio ngi aretwa na tekena historia njega twathikia na kuwa ararĩ kana no kwa gututhigia thukuru niki. Nĩ ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mĩhang'o ya thukuru wa Karia kũrũgama, aciari makiuga atĩ matigwĩtĩkĩria gũthamio kwa mũrutani ũyũ. Mũthikabu wa ACK Diocese ya Kirinyaga Joseph Kibichwa hamwe na bodi ya aciari maugĩte atĩ matiekuruhanirio harĩ ũcenjia wa mũrutani mũnene, makiuga atĩ ũguo nĩ mũgarũ. Kibichwa augĩte atĩ TSC nĩ yagĩrĩire kũmenyithagia ũrũgamĩrĩri wa mathukuru mbere ya gwĩka mogarũrũku mothe gũkũ akĩregana na itua rĩrĩ. TSC ĩraretire mwarimũ gũtena consultation njega
na tungiuga no wega gwika consultation, sponsor tuge consulted na the other stakeholders maranirie nigetha githomo kirani smoothly, na tungiuga siasa ni ithengio thiini wa transfer cia principles. Cukuru ino ni ICK na itongoretio ni bishop. Riu ona ndoyo bishop ona ndarari na riboti ona ni undu uramukorire tondu gugiko transfer kana mwalimu akireto sponsor no nginya amenyithio. Na maruine maria mubunge wa Kirinyaga Central andikire TSC augite te bata honge ciothe gukuranagio riria mogaruruku ta maya maratabanio. Handu-ini ha Inooro TV kuma Karia gicigo-ini kia ubunge gia Kirinyaga Central, Jetagwo Boni wa Thuku. Thank you Boni ni ripoti iyo. Tukithi na mbere riri thukuru iracokereria umuthi. Thukuru wa Dagoretti Nyakinyua uria uri kure Soimoro ni urathomerwo ni arutwo na no kwa mucii kuri andu 300 aria metharite miyuro. Icera rito thukuru-ini riratonia arutwo mari na uniform na irathi iri hingure kuhimbiria arutwo makicokereria thukuru tamu ya keri, no ona gukirio uguo no kwa wikaro kuri aria mathamitio ni miyuro mwena ucio. Murutani munene na afitha angi a githomo kure Seui ni mekinyitie mwena ucio gubanga na aciari na arutwo uria maguikarania niguo githomo gitiga hatikwo. Hapa tumekaa kama siku 8 na maneno ya shule imekaa vizuri. Hata ngawa sisi ni waathiriwa, tumechunga shule, tumechunga watoto vile. Shida tu watoto wetu wachanga. Watoto wetu wachanga walipata limonia sababu ya baridi kubwa vile na wazee. Good. Tumalize pale niongee naye mwakilishi wa serikali katika eneo hili ama DCC atueleze je, ni mikakati gani ambayo itachukuliwa kuona kwamba shule zimeweza kurejewa. Tuanzie kwa jina tafadhali. Majina na Albanus Jiso, DCC Kuresoi North. Leo shule zimefunguliwa hapa. Na tumekuja kutathmini hali vile iko. Tumepata watu wetu wamekaa hapa kwa siku 8 hizo wamezungumzia. Wameoccupy 5 classes na tumekuwa na kikao na kamati ya shule, chairman, mwalimu mkuu na education officers ambao wako hapa. Tukakubaliana kwa pamoja kwamba tutasuluhisha hili shida kwa sababu tunataka watoto wetu. Ihidare mwirore rito kwamba komuka hanini tu ndugathi haraya nituracokereria na mage. Experience the coastal bliss with View Travel's exclusive offer. Unwind and relax in an all-inclusive stay at Sun and Sand Beach Resort in Mombasa. Enjoy unlimited drinks and snacks as you embrace the tranquility of the sea, beautiful sunset views and relaxed beach walks for only 21,000 Kenya shillings via SGR and 34,500 Kenya shillings for the flight option. Don't miss out on this exclusive offer, only available to View Travel clients. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream. Explore. Discover. Muremi wa bebe Kenagro Suppliers Limited netugwiciretie o ringi tigirira kimera giki wina magetha maingi ukihuthira Emaron. Emaron ne njagirithie makiria kunina kaima na kigunyo kia ngunga kana fall armyworm mbembe-ini kuma matumbi o nginya kigunyo kio kiene gikigima. Huthira Emaron wona dariri cia ngunga mugunda-ini na oho wongerere golden leaf weta sticker. Emaron ironeka thiini wa Agrovet hakuhi nawe. Uhoro makiria twari kugerera namba ici. Emaron, dawa namba ĩmwe ya kuhurana na kigunyo kia ngunga nikio fall armyworm mbembe-ini kuma Kenagro Suppliers Limited. Deakin College. Itago Sir David wa Mureithi, murugamiriri munene wa Deakin College, na nijoenda kwira Deakin College nitukwiraga we train beyond the obvious na kiriko kiu nituigaga. Muciari urethera mwana waku kothi Deakin College nitukwiraga twina ugi no menyo wa miaka miingi tutiko tuhibeirie kothi nyingi. Kothi citu igakorwo ni hospitality management ni andu metaga hotel and catering, twakorwo na cosmetology ni hair dressing and beauty, twakorwo na fashion and design, oho twina kothi cia plumbing and pipe fitting na electrical and electronics. Tukwiraga watu rehera mwana waku tumoroboe iga maundu ma discipline na guidance
and Kathleen ati akiuma goko akorwo ni mundu murongerereku na niho tugaga ati in college education tikuthomithia fact rather ni kuma train hakiri ciao agakorwo agiciria ta mundu wa kothio eka. Karibuni sana Deakin College where we train beyond the obvious. Deakin College. Ugienda mugunda mwega wi hakuhi na tauni, ugienda mugunda utari na cira, ugienda mugunda wina ready title deed, security na thukuru, kanitha na thibitari, handu ukoroka gwa karucio ni mawega. Njitagwo Ndonga, murugamiriri Mawega Company Limited. Na ithuĩ turutaga andũ kombori-inĩ tukamatua komborithania. Njitagwo Njenga, director Mawega Company Limited. Na ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũrana Mawega Company Limited. Na rĩu wona warĩkia kũrĩha mũgũnda waku turagũitĩra rori ya mahiga ma kwambĩrĩria mũthingi. Tũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, mũciĩ waku wa ũigithia. kana karangorota ucio mwana ena thina muno nena risk ya gwika atia risk ya kwaga oxygen nena risk ya gukorwo na thina wa ngoro na wenda kudakarira no wega no ninge ndirenda undeithie na unjire uria gwika nigetha mwana wakwa tucio acoke guku mucii. Kuna grapes zinapandwa Kenya na sio South Africa, na kuna wine inatengenezwa Kenya and in particular Meru County. Nitwacokereria tuthie na mbere na mohoro ma Inoro miaraho. Rere ndereti ya watho wa kigina wa mwaka ukite wa mahuthiro ma thirikari itanyitwo gutemanio bunge-ini miaraho ya umuthi. Muingi na atongoria ni mathiete na mbere kuheana mawoni ngurani iguru ria mendekithia ma ndereti iyo. Senator wa kaunti ya Nyamira Okongo Omugeni niwe wa ica ikuhĩ gutetia magoti maria thirikari igathikĩire muingi makiria ahuthiri a nduthi o hamwe na igoti ria gicunjĩ gĩa 16 harĩ igana riria rigathikĩirwo ari a mugate. Karigani ambayo maisha iko ngumu hivi, tumekuwa na floods, halafu sasa tena serikali inasema ati inaongeza tax kwa mkate iongezwe kwa shilingi 10. Huyo ni mtu ambaye aishi Kenya, anataka tu kunyanyasa mwananchi wa kawaida. Hata wale ambaye alisema ndio bodaboda, aliendesha pikipiki kule katika makao ya deputy president, akasema serikali itamjali bodaboda. Vijana wetu hapa Nyamira wamenyanganywa pikipiki kwa sababu wakinunua wanashindwa kulipa kwa sababu ya bei. Sasa tena tumeona kwamba rais anasema anaenda kuongeza ushuru, ati watawekewa 10% excise tax. Sasa penye tumefika, wananchi mjue kwamba serikali ya William Ruto inataka kuua kitu. Turio icio ciĩgiĩ watho wa kĩgĩna nao aikari a kaunti ya Samburu ni morotete thirikari makiuga President William Ruto ni amakungirie wara, makiuga mathurire thirikari yake thutha wa kĩranĩro gĩa kũmahũthĩria mũtũrĩre, no mũrigo ũcio no ũrathiĩ na mbere kũmaritũhĩra. Makiaria marĩ rũhonge-inĩ rwa ũkui wa nduthi, aikari aya morĩtie thirikari ĩteanĩrie ndereti ya kĩgĩna ya mwaka ũkĩte wa mahũthĩro, makiuga ĩkuĩte magoti mũingĩ ũtangĩhota kũrĩha. Ni kumaanisha ya kwamba wakati watatosa mkate ushuru na wale watu wa bodaboda ni kama serikali imefeli ahadi zake iliyoahidi wa Kenya. Sasa iko upande pia ya mafuta still tunaumia bado, ndio hiyo pikipiki wametuongezea ushuru. So si hatuoni, serikali ilikuwa ya bottom up lakini hatuoni kama inatusaidia kabisa. Kitambo ulisema ni bottom up. Saizi hatuwezi kubaliana naye kwa sababu mama anaweza akamwatia mtoto mkate sometimes, hiyo ndio itakuwa lunch time. So itakuwa ngumu kwa mama kununua hata hiyo mkate, so hiyo mswada wa kuongeza 16% haitakubalika. Togethi na mbere makiria ma andũ 5,000 kuma Mathare kaunti-inĩ ya Nairobi ni maamũkĩrĩte ũtungata wa kũrigitwo mĩrimũ ngũrani, ũtungata ũrĩa matambĩirio gũtarĩ marĩhi nĩ gĩkundi kĩa M-Pesa Foundation. Ũtungata ũheanĩtwo rungu rwa mũtaratara mwari wa gũtambia ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ andũ 300,000 thĩinĩ wa kaunti 12, kũrĩa gĩkundi gĩkĩ gĩkũhũthĩra makiria ma ciringi mirioni 77. Wangari Maria wa Mũigana nĩ na riboti ĩno makĩria.
Kaunti 12 nicio cirongoreirio gukinyirwo ni motungata matari marihi ma ugima wa mwiri maria maraheanwo ni gikundi kia M-Pesa Foundation gikinyitanira na anyiti itemi angi. Where we check for non-communicable diseases, we have an eye clinic, we have a fistula clinic, we have a nutrition clinic, a pediatric clinic. Gikundi giki kia M-Pesa Foundation kiria ni muruna wa kambuni ya motungata ma thimu ya Safaricom kirutite kigina gia ciringi milioni 77. I think for me, I love that at Safaricom we believe in transforming lives. Atafania a motungata maya aria maritie maritura-ini ria Mathare kaunti-ini ya Nairobi kuria andu 5,000 magunikite na motungata macio ma ugima wa mwiri hamwe na mwari guthurimwo kansa ya nyondo na ya njira ya uciari guthimwo sukari na urigiti wa murimu wa fistula. And what has surprised me is that the people who've come for this camp have come from far and wide. I've met somebody from where? I've met some few people from Kiambu, Kamulu. So the catchment has expanded more than what we had anticipated, but we were ready for the overflow of people. Wakanielezea hii shida yangu inaweza tatuliwa kwa haraka. Whereby wakanipatia appointment ya Tuesday niende nifanywe upasuaji. Na M-Pesa Foundation wamenisimamia kila kitu kuanzia hiyo process yote ya operation mpaka skule nitapona. Oho M-Pesa Foundation ni heanite indo cia utheru ureri na ufashiriri kuria atumia aciire thibitari-ini wa Mathare North. Kuma riria M-Pesa Foundation yambiriirie kambi ici cia motungata ma ugima wa mwiri matari marihi muigana munene wa muingi ni ugunikite kaunti-ini cia Nairobi, Kakamega, Mombasa, Meru, Nyandarua, Kirinyaga na kungi. Girifotera Inoro TV Getu Wangari Maria wa Muigana. Thegio Wangari ni ripoti yo. Tugithi na mbere kanjo ya makanitha bururi-ini niyo NCCK irenda mihango ya kumba weru commission ya mihaka na ithurano IEBC ihanyukio niguo ithurime mihaka ya icigo cia ubunge o hamwe no kinyaniria wa ithurano nini matura-ini makiaria tauni-ini ya Meru hindi ya kigomano gia kana gia kanjo ino ruhonge-ini rwa irathiro ria bururi. NCCK irauga bururi wahota gwikora hatikaini ya gigatiba kurumirira gutirio kwa mihango ya guthurima mihaka. Riu makenda munene wa watho ori igoti itugiruriheane mwerekera na oho marenda ateti othe mateanirie mirugamo yao ya uteti niguo mahote kumba IEBC weru. As provided in the Constitution of Kenya, the Independent Electoral and Boundaries Commission is a crucial body responsible for overseeing elections and validating nominations to governance position. It is also the body mandated to undertake the review of electoral boundaries. We therefore find it a major injustice that the country has gone for more than 1 year without a properly constituted commission. Of major concern is that the process that was ongoing to recruit the IEBC commissioners was stopped on account of political debates and deal-making. We call upon His Excellency the President, Honorable William Ruto, and all the concerned stakeholders to set politics aside and facilitate completion of the process. Further, we urge the Attorney General to seek advisory from the Supreme Court of Kenya on the next course of action following the lapse of constitutional deadline for the review of boundaries. Well appreciating the effort of the government to rescue those who have been mourned and those displaced, we will call upon all Kenyans to participate in providing assistance to our brothers and sisters. We call upon the government to intensify the provision of relief and emergency accommodation to the affected families to bring their suffering to an end. Further, the nation and the county government should come up with clear and enforceable strategies to relocate citizens from locations that are at risk of flooding. No Kenyan should be affected by flooding year after year. On our part, we are working through our congregation to collect materials and funds to provide relief and support those caught up in the emergency.